Thikũ igĩrĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu kũhithũrio ũikĩtio mũnyore-inĩ ũrĩ mũtinangie icunjĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi itũũra-inĩ rĩa Roysambu, Nairobi. Rĩu bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio nĩ yumĩrĩtie kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwaria wa bamĩrĩ ĩno ndagĩtarĩ Lilian Mutea. Bamĩrĩ ĩyo yugĩte mũirĩtu ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Rita Waeni Mwendo wa mĩaka 20 aumire gwa tatawe Syokimau Jumamothi hetũku gũthiĩ gũcemania na mũrata wake, no mũthenya wa Kiumia thaa 11 cia rũcinĩ ithe akĩamũkĩra ndũmĩrĩri kũhetũkĩra thimũ ya Rita ĩgĩtia ihaki rĩa ciringi 500,000 thĩinĩ wa mathaa 24 nĩguo arekio, no mageria kũrĩrĩria wega nĩguo mamenye ciĩgiĩ mwana wao makaringa ihiga. Ĩthaĩte na ndũmĩrĩri ĩyo ya thimũ, bamĩrĩ ĩno ĩkĩhũra riboti borithi na wobici-inĩ cia rũhonge rwa ũtuĩria DCI na makĩanjĩrĩria ũthuthuria na kũmwetha. Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmwetha marauga nĩguo macokire kũmenya nĩwe woragĩirwo Roysambu, magĩtĩkia atĩ ũrĩa wamũragire nĩwe wageragia kũmetia ihaki na marekũa metagio ihaki ona Rita arĩkĩtie kũragwo. Ta kĩeha gĩa kũragwo gwake gĩtarĩ kĩiganu, bamĩrĩ ĩno ĩrauga njĩra ĩrĩa oragirwo nayo ĩmatigĩte na kĩeha igũrũ rĩa kĩeha. Rita ararĩ mũrutwo wa mwaka wa kana na wa mũthia yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT na bamĩrĩ yake yugĩte ararĩ kĩmũrĩ gĩa gĩkeno harĩo na mwĩrutanĩria wa kwagĩrithia harĩa arĩ. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩenda mũingĩ ũmareke mamũcakae na gĩtĩo. Ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na rũhonge rwa DCI gwetha kĩhoto kĩa Rita marĩ na ũma ageri ngero ĩyo nĩ magũkinyĩrwo nĩ guoko kwa watho. Nao maabitha a DCI no marathiĩ na mbere gwethana na mũgeri wa ngero ĩyo Jumaine magĩikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA arĩ na marũa ma bũrũri wa Mozambique na nĩ arathuthurio nĩ DCI Kasarani kuona kana nĩwe mũgeri wa ngero ĩyo ũrĩa wonirwo nĩ mbica cia CCTV hakuhĩ na nyũmba ĩyo ya agendi ya Airbnb Roysambu kũrĩa ngero ĩyo yatabanĩirio. Na borithi oho no marethana na mũtwe wa Rita ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa ũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.